The following day kwari na mathiko ma one of artist etagwo Mase wa Ciama mutungatiri Mase wa Ciama. Yes. Na mari guku kiria-ini. Yes, mari na guku. Ni ndikana ide yo ri it reminds me na ni hiro dai na covid ide wakuire. I almost died. Oh God. Ide yo season yo agithiko to ndi nyumba. No me hide yo season yo no guo makufuri akuire. Yes. The same season. Yes. No la wa NTV etagwo sijui alikuwa naitwa aje. Mugithima ni guthi mathiko. Ni tuguthi mathiko koguo mathiko mayo na twabangira hindi yo hau o turaria pokuri ni twabanga tugathiu koguo ona ngari no turathie ri twina mwiritu we murata wakwa nake ri bishop ni agukite na ngari yake koguo twakinya kuria mathiko-ini ni gwatwikire anga kwi ngari yayo koguo ithuothe twaumire nja ni ndirikanaga ithuothe ona aria matauma ngari tukiuma oho ri tukiona atiriri turagicoka wikate na mathiko na ni guthira meguthiraga tukiambata tugiuka na Nairobi he andu ningi twagithondekithĩtie ranji tugiuka tukiria Nairobi anga yari area ndirikanaga yes offer eno ya guka Nairobi turi o hamwe koguo we nio muratidanire ira riu ningi thiko yake ni yakinya kuria ranji tuka ri and tugikiria ona gutire maundu no ni arahurira tuthimu tuingi ni ukinyire o tuthimu turia twarire uhana atia ngarigago mundu kawambia kugera ngeithi ici ni ciongerereka ona nditindanire tondu we ona nduri kuu ni ndahoete muthuri kuu na batu to make the matter wise mutungatiri ona hindi ndari mutungatiri ni muini ndari mutungatiri abetie tu prayers kufundithia andu horo wa mahoya yes and fasting na bata wamo koguo na ndire kuu hindi no riu ndathie studio ndakora he rwimbo rweru ararekondete na ni arauga ni akaru shoot a certain day akenjira ni ugoka ngima ni ngoka maundu marathio makiikagia ni ni ngoka gushoot rwimbo ruu na ngithie ni ndirikanaga yashutagirwo na kuri uguo Kamuru na kukianda na ngimuhuria ngima ni ngoka akenjira ni sawa we wakinya hana yuhurire koguo ndakinya hau ngimuhuria akenjira reke ndume mundu anduthia kuwe tondu hari handu thiini na ni tugithi tukioya rwimbo ruu tukiinuka ri twari kundu thiina twari andu aingi muno na ngari rira tukua ri kwari na ngari anga igire tu na turi aingi muno koguo ndirikanaga ni twathihinyanirio ngari-ini no ni augire atiriri ni arire mwene ngari yo atiriri ati madam ucio ndukareke kwiro ku thutha oke kwiro haha njikarite ngarigago ndugamirio nja niki andu maingire biu ngari-ini ino na eno engi iyure ni ndio nja kumbe riu ndikara haha ri yes tugiuka njikarite hari ari tugikinya ni ngikinya kuria ndathiaga ndakinya ri akiuga mutware kinya hari ikaraga niguo erire ndereba ucio irio tuginyanite muno na ntande muikarire twakinya riu ningi abainuka ri akihuria ni ndakinya we wi sawa afu he tuli twara njita sijui mama sijui nini tujina tu no we ndutiri ndurarugira tugithie na mbere ni twashuti rwimbo na ni ndapia video-ini yake ya mbere iyo ti ya mbere yake as in that video for the first time ni ndapia video-ini yake ni abangire mahoya ndakugeithia murori wakwa acoke ngunyitwo ngeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni meko wakwa ati ni uthite na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njicagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm Grand mukawa mwega uri kuhuruke wone maundu maria tukwira ni kundu kwega kwina space njega no kina arata kundu guthaka muno uri ukawone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira mwe tukuragira maundu maritu andu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka ukena guku twitaga the Muri family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria na akaheana rugano rwake kuringana na we angiona kwagire tondu rugano ni rwake uguo niguo ithuĩ twĩtĩkĩtie wa kerĩ nĩ wega ngũrikane atĩ andũ metagwo Fineland Properties Limited nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti njega kuma mwena wa Murang'a Kambĩrwa kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna maĩ na kũndũ kwĩna thitima. Kambĩrwa nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na ndĩrakũria ũngĩkaigua Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ agwetwo kĩharo ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma na no wake kũu na ũthomithagĩrie ciana ciaku for free. Kũu ti kũndũ tũrakwĩra atĩ anga barabara yaku nĩ ĩkagera ngayũke kũ
ici ciekuo rami ciekuo kila kitu gikuo uguo na nĩngwenda gũcokeria ngatho arĩa maratunyitire thĩinĩ wa Genesis phase 1 twarĩkirie project hiyo tuna Genesis phase 2 na andũ nĩ mambĩtie kũbuko na itarĩ rambĩrĩ tũramĩra ũnchi nĩ tũkũmĩra ũnchi thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte buku brot yaku hau uguo na wanina CEO wa Final Properties Limited Mr David Thogo kwetukira 0768889923 nigetha wigire ka float na maundu maku mothe nimekora memega and fine no wega gurikana ndu metagwo Modern Furniture Pacific ni andu a mwanya muno ni andu agoro muno ara marakwenderia gitanda makwenderia indo cia nyumba makwenderia ginya indo cia wabici makwenderia ikondoro na ndufe icio ciothe ni turakwenderia tuko kuria gwetagwo Nairobi kana Ruiru no namba itu no hore hau thimu aiko no wende kumiki order ya gitanda order ya giti order ya ki hura thimu ya andu metagwo Modern Furniture Pacific nigetha maundu maku mothe makoro memega twina ikondoro cia kirathi kiiguru na ithu tucithondekaga hura thimu na hinya nigetha wambie kwibanga na ndufe na maundu maku mothe makoro memega karibu sana thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa ukorwo hamwe na ithui ndina mugeni wa Jerera haha Golden Palm ni roka Golden Palm I think kido around 5 years ago. Ni uri wero ni uri mugambo mwega. Oh God, yes. Na ni ndio urutithagia wira. Ni wendete gutangatha. Ni nyendete. I'm a voice over artist. Yes. Kubaki nyimbo. Ti nyimbo. Voice over ici cia adverts. Oh, wanaciika. Ndanaciika muno kwanja. No ni wendete gutangatha. Ni nyendete muno kwanja. Na niki ni uri wageria guthomera kana guthi gukiuria wira to nginya ukorwo thomeire wira ndanageria kuria ona ndanaruta by the nimefanya kwa media mingi several yes we mutangathi ndi mutangathi ndio I don't know ndi mutangathi wambiriirie ku ni njikite online he online radio twarutaga nayo wira yetagwo Mugambo the first online radio yetagwo Mugambo FM ni ndarutire wira around a year na ngigua wega ngigua ni ndarutithia Mugambo wakwa wira I've done voice over in big radios alafu ni ndutite wira Githima TV yes. Oh okay ni ndutite wira Gikuyu TV yes icio ciothe leo thaisi kwena no ndukire media ni thaisi ndukire media ni haya abotogeithie ni ndakugeithia muno mwiroreri wa show ino ya Ngugi wa Karanja MC na ngakunyita ugeni muno na ngakuhoya tu ndukahutie mutambo nginya tukiriki no atura marito maku njitagwo Reverend Sue wa Matheri congratulations Robin Gwebe congratulations tondu ni wiriga gutuika mutungatiri just the other day Mrs Bishop yes how is the journey in ministry kumambia watuika mutungatiri ti hahuthu tugathake na gutungatira ng'ondu cia baba ti hahuthu no nginya ukorwo wina uge muingi muno na hinya muingi wa gwitiria maundu maingi na riu menye we wi muoheti ta ithui uko tutiguraga guoya ta riu we ndungirumana tukirumana we wi muohe ta ithui mundu ndagiuka kunjira kundehera wana urona kuu akirusha tunarusha ukiitwa nini unaitana hiyo riu ithui turia mweno riu we wititwo thiini wa horeri na ningeragia muno riu ithui tukuhoyagire Ngai ithui ni waringa roho mweno uyu twi nawe hau uguo macio riu ndaneka riu ndingirira kumeka ringi ndanaruma na ndaneka maundu macio mothe koguo riu ngiona ni ihinda ria kinya ria kuruta wira uyu maundigire andu angi ugitutigira ndimutigira wega ngiuga inywe rutai orthe kwaria cia keri how is Bishop is good na ndo aratungata in fact thaici ena ibada irathie na mbere kuria rwai ni atungate Ngai riu ri suri maita mingi muno ria tukuona guku mitambo-ini ri ni tukuona guku mitambo-ini gukuona ki na ni watwira kuria umite kwanyu gicagi-ini kuria waciarirwo ni njiarirwo kuria Murang'a Kangema handu hetagwo Kiruri ni njiarirwo Kiruri okay baba itu etagwo Matheri he's a retired sub chief senior na kama mwitu etagwo Joyce ni rega kuhuruka ahuruke kwega riu madagweta cia mami ciake reke ahuruke uhoro ni wega riri ni wega gutheri uguo ni tondu riri ni wareka tumenye Matheri tondu Murang'a ni kwena muici wetagwo Matheri yes na ndu nginya nyona makijurete wa family ugaribu kogwa ndole metagwo Kamau na kwana korona Kamau muragani ni wako no menye ritwa ria tuika famous ri tuika famous taru menye muici ucio wetagwo Matheri niwe uikaine muno riu tha istigari watwira riu baba wanyu ari cibu ri mundu kiru kia ba kuruga ni kiu uguo in fact ti family citu tondu acio mari aku mari a kiria-ini
Kiria-ini. Yes. Ndanetha uhoro ucio bibi na guti handu tokonaini na andu acio. Na riu ningi ri ona ko ni mwitanitio ri mwana mucio arenda teagwo. No twakihitiria. Na iya tiwe waiya. Eni. Riu ni uguthomera ku Kiruri. Thomeire Kiruri. Ngathomera ku Kiruri primary. Ngacoka aciari akwa magakiona makindwara hindi niguo boarding ciakoretwo cioka na urito muingi. Wathomire primary ku Kiruri alafu ngithie boarding ya Kahuhia. Secondary. Primary. Ka boarding primary. Okay. Kali a boarding, it was a primary. Gicoka ngithie secondary Githunguri Girls. Githunguri Girls. Yes. Githunguri Girls ina haha. Ina haha Rugongo. Ni ndikana ka my brother athomithagiria ku Githunguri Girls. It's a very beautiful school. Riu ri Githungu ni ukurikia. Ni ngurikia nginya form 4. Wega ta wega na ndiagoire. Ndwagwire kugwa ti uguo ndiagwire waina ndimaina aca we dia na kindu kikonainie na ndi riu no wega ona kwira na atiriri Ngai ri ona undu mwe ndikite kumenya wigi Ngai ndarathimana na githomo na ni wega guthoma na ki ni wega kuona githomo no ona andu aria mamikaga ndwera unigetha mundu aturenda koneta turiga atiri ta githomo tari kio kingitumu succeed Ngai angikwenda no akwende warikia ku guthie ku ndarikia guthoma kuria Githunguri ri ngikiuga ni ndaturite njugite ndenda gutuika broadcaster no reke ngwire ndauma ni ndathire njambitie wira wa mukawa tondu anga ndoragia mbeca cigakiuma ko ni ndathire mucii twarikagia November kana October ni December igiuka kurikirire ndokete Nairobi December igiuka Nairobi ngiruta wira wa mukawa ni kundambire kuruta wira wa mukawa kwa my aunt na ngiruta ihinda inene ni wikare ku uguo ni ndaikara ku muno makirita itagwika undu ngi in fact ndaumaga ngacoka ndauma wira wa mukawa ringi ngauga ndona kamera mano ngathie ringi ni ndambite I was a model in thukuru ni weka to modeling uguo cia njuire mundu agathia agakiona no njikirwo kawigi fulani kana kawivu kiongo giaku ni gitikagirwo ni njuire yes ni gitikagirwo no no etagwo musundu ino ni etagwo musundu Reke ngwire atiriri arwe batiota ku understand anga niyo musundu ndio anga ni kuri wigi anga ni kuri ki riu hindo ndamonderagira wivu kana wigi ndarikia bado ndacokaga mukawa-ini na ndatara miaka ira ndikarie mukawa-ini it was around 7 years miaka mugwanja ugucoka thi kwarikia ndauma mukawa ri ndathire ngiventure riu acting ni actete ni ndako ya gerekano we wachana mimi ni thakite Maisha Magic goka Inoro goka Kameme ngiuga gwa andu ingi ni monete ifidi ni ukoretwo ifidi ni icio muno na ndaigira acting ri ndakoragwo acting afu ni kindu kia mbere ndambire wika ni acting coka riu ngiingira wini riu acting ino ni ri mbeca ni tondu ni hindi ni kwanza ndaigira acting nda expectaga ngurihwo very soon no ni ndaactire mieri 6 itari ndona mbeca no hari riu mbeca ciokire cie nyingi ngikena muno ngihota gwika riu tundu ngimenya he koguo acting ni rihaga ngiingira fully wambiririe na Inoro acha ndambirie na Maisha Magic na titu twathiaga we ni twega muno Maisha Magic was good Kiswahili ilikuwa perfect hau niko ndambire hau niho ndamenye no act ni ndiowi in fact ona wanyingiririe ri anjiraga ndige kuga tari marebeta ndiowi no ndaingira ngiuka nyingirite wega ndauma Maisha Magic ndokire Kameme afu ngioka Inoro nikuo ndirarigeirie okay ndarutaga wira Inoro ya hingura uguo ni wi ndarutaga wira that is back 2000 ya hingura uguo ndarutaga wira kundare ha kibindi kia unduire ugituika atia ndirahota gutangatha story for another day you know no ndarutite wira miaka iri Ngai ni agutindika nigetha gutware kuria ri riu njuri atiriri woima ku ri you know life yaku no irathi no igira thini wa acting acting ni gutwarithitie wega acting ni andwarithirie wega by the I cannot complain about acting ni nduite kiria ndi muthenya wa umuthi yes ni jakite na kunene muno na kumenya what I can do best what I cannot do best ndiamenyaga ndocege githuri ni ngiact wega ngiuka gikuyu ni ngiona gikuyu I'll do best yes acting ni jakite makeria acting ni jakite muno gukira wini wainari tondu wainari acting ndaingirire 2011 kuina ndaina 2012 ciatigania na mwaka wimbo rwakwa rwa mbere ndautie 2012 ni gugutwarithia wega aca
tondu anakuo ndeciragia ndoka guthukuma ndiciragia ni ministry tondu ndiakire muhonoku wega ni by the ngingira uini ndaingira we ndwari muhono na wambirie kuinia nyimbo iriku o cia gospel no ru ndakeina tondu ni mathina uri hari magutindikiriirie yes na ngandu mambagirio hau tondu na ni hindi ndainite rwimbo rwetagwo Hasora that is back 2012 onawe mundu ageragio gwetha miaramano rwakwa rwetagwo Ngai ni akugiria maithori ni akugiria andu angiagirathagia ni nie ndendaga ngirio ngiaga kugirio ni maundu mariku wageragira hindi iyo that time hindi ndi mukawa-ini ri nigetha nyingire acting ndaingira acting na ndinarehe mbeca hatha icio koguo ndaigua guoya ndirametigithiria na anti yakwa ni anjira ati riu thonu waingira acting riu ndurigithiaga acting ugaikara nyingi ugacoka wira koguo ri no nginya uthure na ningi githiura ngiona kethie na career kana kindu giki ndiraigua gikira njikai koguo ndathi acting ri ndirakiriha na oho ri baba itu ni anjira atiriri indo njira ni wenda gutuika muthigari uka na kejehe no wendete gutuika muthigari ni bethe ndaiguaga ndikakuwa mucinga okay ndegwa wewe ni ati uranjira so my father akijia ati ukahe mundu uranjira tumuhe a certain amount of money uingire na tugekehe muthuri mbeca tumuhe mbeca agitura mukaripot muthenya muna haha Sogono muthenya ucio wakinya tugikuania indo twathie oi muthuri ucio ndoire thimu citu na ni tuigireire gabesa kega we ndoire thimu citu ringi na koguo na twari andu aingi twari andu ta 10 na kindu ekite oguo kumbe ni gutukon na tuhete nginya marua na ni ndari tu vivi ni con man but I still felt asa marua ma borithi munene ekutaku hindi yo kwanja tutiagithire tukio borithi koguo na imagine ugicoka na mucina ni uraheanite indo ciaku ciothe na nduri kindu we watigite waheanire ciothe wicirite ati we maica maku ni marungara yes na ni ndikana riu ndacokire ngithi kwa my sister niko ndathire ngiandikira rwimbo ru my first born sister ngiandikira riu nyimbo icio kuu na ni encourageaga muno mutumia ucio yanjiraga no ugatuika your sister yes my big sister okay yes etagwo Julia Matheri akaja no ugatuika na ni nginya ariaga kama akanjira gwi kundu ndigwa kwina competition thie kwageria auditions cia uini na ki oho niho ndandikire rwimbo ru rwetagwo maithori na ndaikira rwimbo-ini gutire kundu rwandwarire tondu ndeciragia riu ningi nguingira ndaina mbeca ikaingira bengi niguo andu meciragia mino mentality ya andu aria tuka guku industry-ini ino ni ndoya video ndiacokire kuina ringi ndaikaria another 5 years niguo ndacokire riu ngicokereria no riu hindi nothe itari uini-ini ri ndi acting riu we maica maku makoretwo me acting riu wacoka riu na noguo utanoka gwikira warikia kuina hena mawira mangi uraruta kana no asa ndire mawira mangi ndiraruta ndiye mawira mangi ndiraruta no riu ni njokaga ngaigua ni ngucoka mukawa-ini ni by the ndathia ngona ruo ngacoka riu umenya kamukawa-ini ni uguthi wone tubeca yes o muthenya na tubeca o muthenya ni magana mau 5,000 iteithagia mundu mari mega muno ni mbeca njega muno tondu 500 ni mbeca nyingi muno riu we ukoretwo wi acting na ki muno muno ri riu muno muno ni acting nimeka sana na niyo muno yanahe gya kuria na riu na modeling iyo ni ndamikire miaka mingi ni warihagwo ku model yes ni ndarihagwo kwa ndiga na ndarihagwo 50 no reke ngwire 50 gwika atia vivi ogwe athiendia akiri ni andu aingi mangirora vivi cia tene yetagwo Lolita na Lollipop ciari igiri no kuheo pa month kana kuheo pa asa yari after every 2 years after every 2 years no icio ngiri 50 reke ngwire ni ciari mbeca njega Ngai ni gugutwarithia wega ni cia ndwarithagia riu ringi ndi mukawa-ini ni ndirihwo mbeca ici cia modeling yes yani wewe na tu sources tu ingi no dio acti no thi mukawa-ini ni uraina na hindi andu mathia ku perform na makarihwo no wendo wakinyite wa ukirihwo ndekite launches yes ni ndekire launches ciganona uguo ni ndathia riu ngamenya tondu launching riu koze ndio twakiwe waina rwimbo ruthie weka launch no watonga koguo ni guthie weka launch ukona gakiri gaku igana rimwe ukauga basi igagutwara yes by the way hindio launch ni cirakire na hinya muingi muno it is not like nowadays yes ni koze ndekire launches nyimbica kwa njikite launches ithatu yes Nairobi ro ino Nairobi ro ino hindi no we uri o Nairobi gutire kundu kungi uri ndi Nairobi na ndiari na babas yes riu ri ndindaigua muture-ini waku ukiuga he mundu mwana tungana mukendana ni ndanakorwo nao mundu mugutungana ku yes ni ndari na boyfriend wakwa wa mbere
na tugikigea mwana na mwana agipass tukirikio haria mwana athireire no ho boyfriend athireire after that no ko mundu aruzi mwana ari ni hari kaundu kau kari ru magithiria arafu ndathire ngio na boyfriend ungi ngigea mwana ungi ru haha ona muno ndari boyfriend muno ta mwana ru haria ni ndagirire mwana my life continued so we no githie na mbere by the way gutuikaga atiriri ona ndanaigua tatwire how is the experience tondu njuke na atumia maringi mana lose mwana hao in fact he nyamu ndekaga yetagwo wahonire atia ndenda kumenya muno andu mahonaga atia after ku lose mwana ni ndaruzire mwana 2013 ndikariganirwo April 27 niguo ndagire mwana ucio agikua mweri 10 May aikarire thikũ 10 around akuire 7th May sorry aikarire 10 days na reke ngwire ndeciragia ni ndahona but ndiahonire tondu haria mwana akwire riu ndonaga itikana kanini okay ni gagithie na haria gagikwira mwene mwana acoko nake ndigai but later ndacokire nge interview ni mundu kuma 2013 nge interview ni mundu 2020 ndi ya covid enu ndaririre magithira mutwe yes ngeheana story iyo ya kuruze mwana ngimenya kumbe ndiri ndahona horo wa kuruze mwana na ni ngwenda kwariria mutumia wi haha mundu wana lose mwana it's not the end na ringi andu ingi ni makona horo cio wa kurigwa atiriri ingigia kange gakue ukona ringi tari a trend ngugia gaka kange ninge njokio hau aca thi ugerie ringi aikorwo wi ngai witu ari hokuo yes ngai witu ari hokuo na ni oi tamaka ni oi ni ndagia nda ya mwana ucio ngi ndikaraga ta muthungu ndiendaga kaundu kau ndenda gutuba ndiendaga gutuba ndienda nginya kuma haria ndi na ni ndagia mwana ucio reke ngwire ni njokete ngagia ciana ingi thutha but that one damu country as a miracle kugia mwana itake nginya by ni njiraga andu ni ndagia mwana ucio ucio riu ndacokire kugia baadaye nginya ndia karutire njakote riua kagia pneumonia gatiga ni tondu wa kiundu kiria yes that is the fear kiundu kiu ngai ateithia atumia ma overcome fear matondu andu aria twikaga riri andu aria tukora ringita mutumia ucio akimuni ukamenya ni ukugia kangi asa ndukanere mundu uguo woi Jehova ruo rutiguana the pain is not the same tia kumira ru ati ugikua tungi kau karagithie ugikia kangi apana ona wagia bado tia ati ni kuga ati ni ukuhona grief is a process in fact ni ndakwira 7 years later ndiahonete na ni ndari na mwana tondu ni ndaikarire aia ngigia mwana uyu ungi koguo imagine ndina kana gakangi na bado ndari omurwaru no ndirarira karia grief is a process reke mundu a grief ona enda ku grief for how long just take your time na kugia mwana ungi tiguo kuga ati ni kuhona aca ko hau no aturuta wega tondu tuthia riri kumiriria mundu kumira hihi ni ukugia kangi ira mundu tu yes ira ngai tu amuhonie nenda kumuhe kangi amuhe na uko we no hotu wa ukua kangi kuwa no tiko ga ukuhonia just heal pole tu thie tu na pace tu ya ngai na ni aguguteithia riu ukite riu ni ugucoka uka kuhika ri ndoka kuhika 2021 ndahika 2021 I'm 5 years in marriage na gacokeria ngai ngatho tondu ni njugaga atiriri ngugi ni ndiumite hoete muthuri ndo ati hindi wa turitie marukira ngai akwe muthuri ndikui kana ni trauma iria ya kuona ihiko cina ruo ukona andu aria me around you wako in pain kwa marriage kurio ciarirwo ihiko ici turaga na msuko koguo ndaturaga njiraga ngai atiriri tondu ni wetikirire kuhe mwana uyu wa kairitu na ni ndi sawa we wa sawa ngai ndogia tu na kana gaka ndikarire in future ngikenda kuhe mwana ungi ukahe but I never wrote prayer request God give me a husband ngai wona hitho dire ni ndioi ati no njikare in fact ndaturajira ngai ni mane ngahota go submit cause ru single mothers ri kana yes single mothers ni ndu ukorwo niwe wethagira besha ni womenya mwana wakwa kuria kibili cire hekaga atia ni ukonaga confidence kau yes akomenya ni ndire mundu kanjira kurira murango nyingire kana he irio urira guo fathi I never thought and I never prayed for a husband yes but ugikora na nie ngikora kuhika ona ni ndionete ta ingihika ona ni mwenyewe mukurutana ku muthuri wakwa ona ni tuga ni njugaga
Ito yari connection ya matu-ini tondu as much as uraigua ndi ministry-ini yothe ya kuina-ri ndiari muhonoku na muthenya umwe murata wakwa akinjira atiriri he handu tuthiaga mahoya ona Mondays tutigithie ona tumite guthimo nguo he igongona twari nayo na murata ucio wakwa koguo twathi town twathima nguo icio twacoka tuona tumemaliza errands tuthiko nituthi mahoya niguo anjirire na ndiowe ona kundu kwari mahoya ona ndieciritie we no uria muruma mundu tugithie mahoya na mari fasting na ithuĩ turite tumi aca tutiarite no twakinya hau thi tondu kuma hoyagira ni kundu iguru upstairs ri ni twarire marigu tukiumapa uguo twaingira tuhuni na aria mekuria mahutite me mahoya-ini ma fasting tukiingira mahoya na tukirikia kuhoya na ni ngikora kundu kurahoywo Ngai hindi we wirega uhoro ucio ri nderigite ni ndaki fasting. What is fasting? I never knew what is fasting. Ni ndaigua andu mafastaga but I had never done it. Koguo ndakora andu marahoya na mararikira kwanza ukiugo kia mbere kiria aririe muthenya ucio atiriri atucokeria Ngai wa nguo ngatho no waiga uguo ni ndungata yo riu irahoya iyo yatutongoragia riu no the bishop atucokeria Ngai wa nguo ngatho ngarigo aya ni kuri Ngai wa nguo Ngai akinjukiririe nie what else koguo na nguo ici njikirite he Ngai wacio he rocio kinguthai ngiri wow what are you saying so I can divide my God in so many ways Ngai wa irio Ngai wa nguo Ngai wa muoyo mau mothe ndimucokerie ngatho in intervals wow akifundithia maundu maingi ndaingira ngirigu andu mahoire guku matiri marauga amen kai maundu mao ukarigwa atiri andu aya kai Ngai wa wataraigua yes ni mahoire muno kai matari maraigania mahoya ni atia maramwira hey and they prayed ni hindi ondekirie ni ngiambia kurira ngirigwo niki kiranderia arike mahoya akinjira we muhonoku Ngai ngemwira ndi muhonoku no ndenda gukuhiriria Ngai ndigakue uguo niguo ndamwirire angwetera uguo tondu riu nona riu ageni ni twaingira no ni toikaine aya angi ni moikaine riu ni ono guoka nake ni ukamahoya yes agiukaga riu ni toikaine koguo njuria we muhonoku ngimae ndi muhonoku we no ndiendete gukuhiriria Ngai ndigakue akinjira ithuĩ ni tukuite kimwira aca mutigikuite okay akinjira riu ndenda gukuhoera uhonoke hau niho ndaumburire Ngai nginya njigua uhoro ucio ngigua gwithithimukwo tondu I knew God in another way. Hey, ni reke tuhoye gurubu ire riu yathiaga riu twarikia mahoya thindi yo ni twakihoina tukirikia na tukiuma ri ni moire na muiritu uyu muno ona ni amurekondeire nginya nyimbo koguo they were friends riu tukiuma agitwira atiriri o ithu enyewe ni tuguthigithitie pork handu koguo tukimwira tu join tuthi tukarie pork twathi tukiria pork he andu twakinyire handu we ne kumujoin ni twathire nake ndirikanaga twoire uba hau tugithie nginya ku twathimithie onake ndari ngari aca ndari ngari okay tugithie tukiria pork no tutanakinya ri he andu ndaririe mangiuga atiriri uria mundu aragia tu innocently nguci hau ni honire agatumia ni sincere muno ngiuga atiriri gaka muikuruko ni njikurukite ngiuka kuona boyfriend no tuku na ndiroria ngari ingikinyite ndigakore ningi ni agithire uru wakorwo ukindete mundu na ni agwita ugathi henya ndakageri kwiricokwo wari na kaurimu kawe yes riu ngiuga hindi yo ngiuga tu na jokes ngiuga nona haha ngari no yahetuka haha ni njikurukite ngithi kwi boyfriend henya muno ndoragia ngari ndikarugame ndakairicokwo njire njoke guci akirigo uyu wambiria kwiiturura na ni na ngoro yakwa na ndiri ku ata siko twathi kuria pork tugithi tukiria pork kwari hindi ya curfew koguo ni ndirikanaga ni ndethire nduthi all the way nyinukie na tukiinuka the following day kwari na mathiko ma one of artist etagwo Mase wa Ciama mutungatiri bishop yes na mari guku kiria-ini yes mari na guku ni ndikana ide yo ri it reminds me na ni hiro dai na covid hinde yo akuire I almost died oh god hinde yo season yo agithiko tondu inyu no me hinde yo season yo no guo makufuri akuire yes the same season no la wa NTV etagwo sijui alikuwa naitwa aje mugithima ni guthima thiko ni tuguthi mathiko koguo mathiko mayo na twabangira hindi yo hau o turaria pork ri ni twabanga tugathio koguo ona ngari no turathie ri
twina muiritu we murata wakwa nake ri bishop ni agukite na ngari yake koguo twakinya kuria mathiko-ini ni gwatwikire anga kwi ngari ya yu koguo ithuothe twaumire nja ni ndirikanaga ithuothe ona aria matauma ngari tukiuma oho ri tukiona atiriri turagicoka wika ati na mathiko na ni guthira meguthiraga tukiambata tugiuka riu na Nairobi he andu ningi twagithondekithitie ranji tugiuka tukiria Nairobi anga yari area ndirikanaga yes offer eno ya guka Nairobi turi o hamwe koguo we nio muratindanire ira riu ningi ni thiko yake ni yakinya kuria ranji tuka ri and tugikiria ona gutire maundu no ni arahurira tuthimu tuingi ni ukinyire o tuthimu turia twarire uhana atia ngarigago mundu kawambia kugera ngeithi ici ni ciongerereka ona nditindanire tondu we ona nduri ku ndire ku ni ndahoete muthuri ku na batu to make the matter wise mutungatiri ona hindi ndari mutungatiri ni muini ndari mutungatiri abetie tu prayers kufundithia andu horo wa mahoya yes and fasting na bata wamo koguo na ndire ku hindi no riu ndathie studio ndakora he rwimbo rweru ararekondete na ni arauga ni akarushuti a certain day akinjira ni ugoka ngima ni ngoka maundu marathio makiikagia ni ni ngoka gushuti rwimbo ruu na ngithie ni ndirikanaga yashutagirwo na kuri uguo Kamuru na kukianda na ngimuhuria ngima ni ngoka akinjira ni sawa we wakinya hana yuhurire koguo ndakinya hau ngimuhuria akinjira reke ndume mundu anduthia kuwe tondu hari handu thiini na ni tugithi tukioya rwimbo ruu tukiinuka ri twari kundu thiina twari andu aingi muno na ngari rira tukua ri kwari na ngari anga igire tu na turi aingi muno koguo ndirikanaga ni twathihinyanirio ngari-ini no ni augire atiriri ni erire mwene ngari yo atiriri ati madam ucio ndukareke kwiro ku thutha oke kwiro haha njikarite ngarigago ndugamirio nja niki andu maingire biu ngari-ini ino na eno engi iyure ni ndio nja kumbe riu ndikara haha ri yes tugiuka njikarite hari ari tugikinya ni ngikinya kuria ndathiaga ndakinya ri akiuga mutware kinya hari ikaraga niguo erire ndereba ucio irio tuginyanite muno na ntande muikarire twakinya riu ningi abainuka ri akihuria ni ndakinya we wi sawa afu he tuli twara njita sijui mama sijui nini tujina tu no we ndutiri ndurarugira tugithie na mbere ni twashuti rwimbo na ni ndapia video-ini yake ya mbere iyo ti ya mbere yake as in that video for the first time ni ndapia video-ini yake ni abangire mahoya Nindakugeithia muroreri wakwa ninjetagwo Ngũgwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo nyini ni brand ambassador wa kambuni etagwo Findrat Properties Limited. Ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia buroti cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County. Guku ni kiharo kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Tutirakwira kundu gugukura, turakwira kundu gukurite, kundu gwikiritwo mai, gugekirwo barabara, gugekirwo thitima, mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka. Koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite. Urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe. We hau ni wendaga kundu ungi invest, we hau ni wendaga kundu ungiaka, we hau no wenda gukorwo uki invest na andu a mwanya muno, andu a gora muno, andu metagwo Findrat Properties Limited. Horathi mweno 0768889923. Once again, horathi mweno 0768889923. Waranire na CEO wa Findrat Properties Limited. Wegera ngundu onawe ukorwo we aria megutarwo mena mugunda. Twaria maguthie Heaven's Gate. Ni ni ria mbere ndathie fasting tugigithie twathire turi andu igana twathire turi andu ana twathie Heaven's Gate ri oro cine ni ukirire ni ndauma ni ndathie kuhoya as in iyo tu ena consistency ya gutindokiuria mundu kiki so tugigithie mahoya na tugicoka na twacoka ni hekundu ati twakuina tugigithie na tukiina na mundu akiinuka kiviake no gatagati-ini gaka riu ni arambia guikia buthi na mahunjio-ini make ni waigua kiuga atiriri ni ndanakorwo itari na gikeno no ndiraigua
it's time ihinda nĩ ikinyu Ngai ahe gĩkeno ahe gĩkeno ona niĩ ndĩ kũu no heo gĩkeno gĩkeno gĩaku atĩ andũ nĩ andũ ndĩrokanĩra nakĩo no ngwĩciria mwena wake nĩ araigua atĩrĩrĩ it's you mũndũ nĩ aiguaga rĩrĩ mũndũ mĩoro wothe rĩ angĩthiĩ atũngane na no ahote gũ-separate mũtumia kũrĩa hiki okay twĩre makĩria ndakwĩra icio nĩ cia mũrĩo rĩu mũndũ mĩoro wothe ona angĩarĩrwo airĩtu 20 mare raini nginya haha ũguo mũndũ mĩorenda mũtumia no ahote kũmũgucia gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ to nginya akorwo e mũthaka to nginya akorwo ahana atĩa no mũndũ nĩ akoragwo na instinct ya kũmwĩra ũyũ mũndũ ahana atĩa ti arũme aingĩ mũno marigagwo so the moment agũspotire na agĩkuona already hena kĩndũ kĩa mwĩrire ngoro-inĩ yake this is the one ndikĩũĩ icio ũcio ũguo nĩguo mũndũ mĩombĩtwo na nĩkĩo igua arũme tuga atĩ nĩ kũrĩ ya kũrĩa na ya kũrĩithia rĩu niĩ ndatuĩkire kĩ ya kũrĩithia mũndũ nĩ ahotaga gũ-separate those two and you know Ngugi all that time niĩ gũtirĩ ndaugire no na ndarĩ na reason nyingĩ cia kuga no imagine na ucoke ũthiĩ research wone atĩrĩrĩ o kũu mwarĩrĩ kwĩ na andũ angĩ nginya thaka ũngiuga gũkĩra na kiuguo na kiuguo mũno ona ndũngĩciria atĩ ona ithabu-inĩ rĩaku no ũkorwo wĩ hau ũguo gũtirĩ handũ ndokagĩra nĩguo gũthiaga gũtirĩ handũ ndokagĩra airĩtu acio othe athaka never ever niĩ ndikana tondũ nginya ndarĩ na rwĩmbo ndendaga kũina njĩrire reke tũine nawe tũkĩina rwĩmbo rũu ona rwĩ YouTube. And you know everything became history. Nduthi iria ndanainũka nacio kuma kũu studio kũinũka mũciĩ na curfew you know ta mũirĩtu nĩ ndagire kuona atĩrĩrĩ haha hena future. No we ndũrĩ na ũhoro. Yes, imagine there is no time I said no. Rĩu nĩ ndambia kũrigwo hau gwathire atĩa. Anyway, nĩ ũramũria ciũria. Nĩ ndamũragia ciũria. Nĩ ndamũragia ciũria nyingĩ mũno makĩria na akanjokeria ũrĩa kũrĩ. Tiate he andũ anjĩrire ati si hivi ati akĩhenia tondũ menye hingo ciothe nĩ ũkũmũria atĩrĩ are you married nake agakwĩra what happened nĩ ndamũririe na akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ nĩ ndahikanĩtie but not anymore tondũ niĩ rĩrĩa ndagĩũkire kũndũ kũu nĩ ndakorire kwaiyũrĩte nguo na iratũ studio you know nona tondu yari studio no it's self contained so kwa hivyo kumejaa viatu as in like his life iko huko rĩu nĩ ndagĩkariga kayo tainũkagwa au nĩ wakĩnjĩria atĩ I was married but not anymore na nĩ mwakĩaririe tũtigũtira tũkĩaria maũndũ details na ekũhe reasons na ekũhe maũndũ marĩa reasons ciake ciothe and harĩa twagĩkinyire njĩrire rĩu ndĩrenda tũikaranie na niĩ ndigũka kũu ũraikaraga we go start and you started we started rĩu rĩ na kĩhiko you have been married for the last 5 years yes 5 years ithuĩ twandĩtire by the way mĩeri 3 ihinda rĩakinya nĩ rĩakinya yes no menye hĩndĩ gũtiakĩ na mohiki magĩkagwo nĩ mũhoerwo mũthiĩte yes in fact twathire tũkĩhoerwo nĩ mũciari mũciari tondu kindu kia mbere andwarire kwi mũciari yes agĩkĩmũria nĩ woyũ no gĩgĩtĩkĩrĩka kũrĩ aciari na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũtarĩ atuĩke mũtumia agĩtuĩka mũtumia which is very rĩu gũcoka njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ na gũkĩambĩrĩria na gũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ tũtirĩ ministry-inĩ by the way no tũrathiĩ mahoya kama kawaida on Mondays no rĩu twahikania rĩ Ngai niĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo twainaga irabu-inĩ rĩu wamenyerete irabu-inĩ yes kĩgoco kĩa irabu tondũ mũthuri ũcio nĩ aringiaga kĩgoco irabu-inĩ acoka hoya sadaka ciaiyũraga hau that man is gifted he is gifted no niĩ thikagĩrĩria nyĩmbo ciake ũguo ngaigua roho wakwa warahũka niĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ njikarĩte nake mĩaka 5 ndorete wa gatandatũ mimi sijui I know nothing about his connection with God ndiũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ sijui niĩ ndiũĩ maragia na Ngai atĩa na ndiũĩ maragia thaa cigana na makoragwo maikarĩte atĩa but that man is anointed and is gifted oya microphone ũguo everything changes rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũikarania kĩhiko gĩkĩhana atĩa for the last 5 years it is good of course there is up and downs itiagaga
for ihiko ciothe utiagaga oguo no ungikorwo wina uge wa matuini Ngai uria wonaga hitho you forge forward ndigikinyite kuria ndathiaga tondu riu ningihe mundu kuga atirire no wakinyire madam ndikinyite ndikinyite ndio no ndirakika take nguri atiriri you know sometimes you know ithu tukorwo in public domain ri ni ndida kwita celeb tondu I'm not a celebrity, Jesus the celebrity tondu ritwa riake ni rituraga rimenyekanite miaka ngiri na ngiri gukorwo uhikire mundu tocio kana ukiditi mundu tocio is it not a challenge? It's a big challenge. Kwanza reke ngwire nguge twahikanirie mweri wa mugwanja twamenyanite mweri wa 3 tukahikania mweri wa mugwanja ndikariganirwo au niho twaikaranirie ria mbere akiruta rwimbo rwitagwo ndingiriganirwo mweri wa 11. A powerful song. Yes, a very very big song, a very very big song. Imagine ni twahikania acoka ruta rwimbo ruu acokire akijira ni igwithika ambie kanitha ni ndatwikite mama kanisa kungugi. Imagine ona mundu tari na kiroto riu gutwikira ni gutuika mama kanisa ndaigua akijira ni tuthi twethe anga nyumbai tuthi tugatungate arafu wira uturarutaga turiri yaku na ni njui tuine irafu weekend coka icio neho tukuonera mbeca cia kuriha bills and everything ucoka uje tutige tukatungate-ini hau akinjira atiriri madam uguo niguo ndaiguithika let's do this hau naho ona hau gwatuire itua ria guka ministry-ini atige uhoro wa irafu naki hau noho Ngai amuinuire tondu hau neho rwimbo rwa ndingiriganirwo rwekire wega gukira mbere nyimbo ciake ciothe yes riu ri ona conversion yaku ya mundu inu ndirenda kuingira thini wa marriage ni wahikiru ningiri mutungatiri riu ningiri you know is it easy? It's not easy. Sejia mutumia ucio uteciragia kuingira kihiko ucoka riu ningi ndanaingira kihiko uguo aingira kihiko kia mundu ndungata na kihiko kiraikirio migwi su ukona ngufu we Ngai mundu ni akwira rwenda muingira ministry-ini ucoka rire muingira ministry-ini ni muingira kihiko-ini kihiko riu ningi gioka kia horwo wega ta wega kia horwo ni andu guku social media ujira how you can take urari mundu o uguo wega ukunja na wewe nduri no horo nilikuwa tu ucoka riu ndi waingira ministry-ini riu it's ministry 100% utungate riu ndungata no tungate wira wa Ngai no urute uria kwagirire no rugame ta mutumia wa kanitha uraringwo utagirirwo gucokeria andu aya ndubati gucokeria mararaga me ukurara makiaria yes it has not been easy, it has not been easy, but God's grace has been sufficient. I cannot complain. Wega wa Ngai ni ukuri. Yes, it has been sufficient. Yes, every day njokiraga ngaigua kurira kwira Ngai, oh God no atuire mutumia uyu tondu ni anduire na no aradua. Today I can stand and say God's grace has been sufficient, and I can stand and say ndingirira kuhika na ndingirira gutungata Ngai. Yes. Then now you are a reverend now. Yes. Riwe mutungatiri. Yes. Undu teciritie muturire-ini waku. Kwanza ni ndirikanaga riu ndungata ni okane twambie tungata na njira riu wiro ndi wika no ni ndina maguta I cannot be able to do it. No nginya go anoint. No nginya gwitiririe maguta tutungate na riu wina maguta nigetha hote undeithie bara ici you know anointing is so different na mundu utari na maguta you know ni kihoti yes koguo no nginya akenje no nginya ngutue lazima ndigwenda kumenya kana no rugame mbere ya andu hunjie now I have to make you ndeithitio ni hinya wa Ngai na ni ngeitiririo maguta no maguta matana iteka ngugi witu ni ndaringitwo bara gatagata-ini kau ni ndareheirwo andu marenda kunyonia nio makinyite magathiaga mbere gatagata-ini kau ni ndonete mauritu maingi muno nginya ngauga mimi hapana no muthenya ucio gikinya na ngeitiririo maguta na at least ngihota tukihota rukurugama tondu na rubere arari wika utungata-ini uyu niwe kuma rucini atungate eke maundu maya mothe arie na andu aya ahunjie ahoye eke maundu macio mothe no akinje ndenda gutua riu muteithia officially ndeithiriria na ngakeingira by the way ngugi ni kuma njitiririo maguta I cannot complain kunda vita nigwa napigwa hapo mbele ngaigua riu kurira ngaigua ta ngugambu ngaigua riu ni ndakinya muthia not anymore Ngai ni oire bara oire niwe oire endete akenete oi ashirwaga akenete
ashirwa nie ndikujaga ngudi. I know there are many women who are watching us. Yes. Rigi mundu rigi umenye kwira gwa tiriri, if the marriage is not working, it is not working, and you cannot force it to work. Yes. Rigi mundu thiaga tungana mundu rigi wari thini wa kiko kingi na nikiaregire kuruta wira. Yes. No tumenye ona hena ithui andu a guku thi tuga atiri, sometimes you can get Mr. or Mrs. right when you are already married. Yes. That's story for another day. Okay. You know, no riu guthi kiko kiari na take na mundu ngiri, and it was not meant to be. Is it an easy thing to menya ku social media bara no ciroka? It's not an easy thing. No hindi ngine turamoragia atiriri, what will you advise your son muthenya wa umuthi kiko ni giathira kia mbere ungimwire ke atia? No wende ahikanie ringi. No wende ahikanie ringi. Makoiga atia? Matingenda ru guthie na mwena ucio tondu you know the always see mutumia ucio wokire wa keri ni gikuo. Yes, has bad snatcher and all those names that we have been named, but kiuria kire twamoririe ni kiu, your son kiko kia mbere kingithira ungimwire ke atia? Ahikanie go become gay. Ni ona akire ni ngukimwethera, ni ona akire ni ngimwethera. Yes, his happiness. Then kihiko kiu kia mbere gia thirire ri we wita mutumia ri, of course ni ukuma kihiko gia thira ni ukumina na uko mbere uge muthuri ucio njikaga muthuri ucio ahuraga urakenda agicokeru agigukurage nduramwenda. Yes. Ona hena hindi njira guikara giikaro kia mutumia ungi ndenda muthuri matiganete na muthuri tukamuria atiriri ni uramwenda? Asa. Ni urenda muhikanie? Asa. No ragiria hikanie niki? Thank you. Humtaki? Yes. Lakini hutaki aendelee. Imagine people should embrace gikeno kia muthuri kiu ona niho hau nona hau ona niho, then ona mutumia ona angichuzio na akione mundu wake ri. Thank you. Ni aheo gitio kiu. And then another thing, marenda muthuri ahikania na ngugi ndirauga nie ni nginyite. Asa ndirauga atiriu nini atiriu ni mimi wa mwisho ndukinyite atiriu nini gikeno giake ati angikiuga riu tinie ni ngurakara. Asa I'm talking on behalf ya mundu. Yes, atumia ingi mundu ucio watigirwo ri, what about ni agutigire na ni mwatiganire na ni athie we ona wega? What about you yourself uthie wone wega? Ona we thi wone wega. Thank you. Yes, na maundu ni meguthie wega niguo. Yes, I know it has not been easy guku social media guku no guku twi judges eje muno. You know, we call people names, husband snatcher and all those things, but and how do you cannot snatch a husband. Mundu mugima agiyo atia mundu ngiuga sa oya kindu gitangihota kurega. Sure. Yes. Riu ri no wega wa Ngai ni ukuigaine. Feel I afford a smile every morning and every evening. Yes. Undu mwenda ukwira haha ndirakwira kamera ci haha cihingukite na guti mundu taramenya. Yes. Ngwire atiriri society endaga riri igutindike kona-ini kunini. Ni kunini na gutiri kindu kiega muno ta gwitikira who you are. Yes. Nigetha uhote gucoja on no hote guthie na mbere, because ndingi muno tariu no ngirona bara imwe andu marwaga guku ri ni mundu guthuire thia akuigina itira kafara. Yes. Nigetha kafara kau goke gakunine kwanza mendaga uthire ni uthie pio uthire pio ndathira alafu ugufaidika naki. No wega wa Ngai ni ukuigaine ni unjigaine fio ndina gikeno kingi muno ngugi witu na o rucine ni njira Ngai witu atiriri tondu we ni warekire undu uyu wikike no kinjira niho tondu ni ndoririe Ngai ngimwira miaka yothe ndirakarite ta kuhoya muthuri ri nironi fifio ni wega ngie nake iduroni ni wega fio eke wega ucio unjigane wega ucio roko ona hindu itoyona ni atia guguka ni what to follow tondu ndiakionete cause me as much as they gerite guku social media tene guti handu ndaikarite ngona ni ta hindi ngakinya handu njikirio mahiga wewe guku ni mbere guikirio ndaigwete ta ngukoma rucini ndigokire to uraraga ugicambuo. Nini ndikanaga hena mundu arairia gicambua mai matha ati inu aragio horo iye hau ati ure mai matha ni mumaraya. You can imagine an innocent old woman gicagi mundu akarara akimucambu dawa ya Ngai mami madakamenye ndeto ici but si finally ni amenyire. Oh God, you can imagine guku social media riri kwe maundu macio mothe no hena mundu raine ni karijira negwenda ukwe ni karija ajirire atiriri nacio iciugo itari ndeciria muture-ini wakwa arigire atiriri
Weru-inĩ kũrĩa thwariga cikũragĩra rĩ nĩ kũrĩ iriagwo na nĩ kũrĩ ikuaga na kwĩ gaciaragwo gwakarĩo no aranjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ Ruth wa mamu aranjĩrire atĩ weru-inĩ oro ũcio rĩ nĩ kũrĩ thwariga iciaragwo igakũra na igaciara na igakua itarĩtwo nĩ mũrũthi kũu na iguo kwĩna mĩrũthi mĩingĩ ona mĩrũthi ĩkuo nĩ kũrĩ ikũraga na igakuĩra kũu ũguo because Ngai nĩ ahotaga gũcihitha kũu na ahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe so ona gũkũ tondũ nĩkuo ũrokire nĩkuo tũgũkũrĩra o gũkũ tondũ kũu nĩkuo Ngai atuonagĩra ũboco wa mũthenya kũu nĩkuo tũgũtungatĩra Ngai tũkenete mũno makĩria tondũ niĩ ndũka expect ndũgame harĩa mbere hunjĩria andũ ndĩ mũrakaru aca o rũcinĩ nĩ njĩra Ngai kwanza every Sunday kwanza nĩ ndirikanaga after the bara icio ciothe gũkĩroka mũthenya wa Sunday in fact ndindagĩa hinya ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio nderaga Ngai nĩ wona ndarũgama harĩa ndikage ũndũ ngwĩra andũ aya ũkũmomĩrĩria o makiugaga nyambe hunjie gwakwa nĩ wera wambe hunjie gwakwa yes ndĩra nyambe hunjie gwakwa mere atĩrĩrĩ umenye ũndũ ngĩringĩ su andũ othe matingĩkwenda you are not called for everybody in fact that is ĩyo nĩyo ĩhĩtagĩria andũ aingĩ ndwĩtĩtwo nĩ mũndũ wenda andũ othe moke magũcibu makauga you did good yes mũreka wega tondũ ndwenda kũigua kaũndũ kau ti mũndũ wothe ũngĩ tondũ ona tondũ niĩ njikara haha tondũ nĩ thekaga haha gwĩhĩ we wĩra waku no gũtheka hau ta mũmaraya njĩra mũndũ channel ĩno rĩ ti niĩ ngũrehire haha switch on ũthiĩ gũkĩrĩ na ingĩ wenge next so to nginya mũndũ athikirie mahunjio maku by the way kwĩna hunjia ingĩ mũno marĩte raini ona Bishop ndaiguire kĩmero ũguo to nginya goko ruma nene guo live ciĩ nyingi nĩ ndũthiĩ kũngĩ si wende kwingine kũu renda kana ũhingũre yaku we ũhunjie no njĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩrĩa ũhandaga ta makana ũkagetha you know you don't know what you are bringing up he hĩndĩ ĩmwe my sister ũrĩa ũbuatĩte niendete mũno kwaragĩria andũ ũru social media ni ungĩakũria kĩ message kĩrĩa andĩka ma ni aruma mũini fulani rĩmwe ngĩmwĩra Ngai ndũtigĩre hau na mwarĩ wa nyũkwa media-inĩ ĩyo kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha no kagetha Ngai na rĩu thĩna wa kũhanda rĩ ũgethaga kĩihũrĩrĩirio na gĩgaitĩkĩrĩra ngũgĩ witũ gĩgaitĩkĩrĩra koguo ndũramenya kana gakora bring up gagatuĩka kĩ kana nĩ gagathiĩ magakore he mũthuri mawarĩ na kĩhiko kĩa mbere gĩgĩthira kaingĩre kĩhiko-inĩ kĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ haha su nona gĩtĩ gĩkĩ njikarĩte niĩ ndigũtũra ndĩgĩikarĩire maybe it could be your son ũgakorwo ũikarĩire haha ndĩ nĩwe ũgakorwo hana kageri karĩa ũgeranagĩra nako Ngai tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ no kũkagerera na nĩwe ndakomaga ndakomaga na arihanagĩria wega wega ta wega tondũ nĩgetha na ndũgakene ta itakĩrĩ mũhunjia rĩ Galatians 6:5-7 yugaga atĩrĩrĩ mũtikanaheneke Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha haya thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs 18:19 yugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ciugo iria aragia rĩ nĩcio hũni yake na maciaro macio rĩ ciugo iria aragia nĩ mohũni yamo na maciaro macio rĩ no nginya agacirĩra koguo ũrĩa wĩkaga rĩ nĩ tũhandaga ona kũrumana na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ twĩkaga ũguo but umenye nĩ atĩrĩrĩ kĩu ũrahanda rĩ nĩ ũkenda gũkagetha imagine atĩ kĩrĩa waragia nĩkĩo hũni wakĩo so you can imagine what you talk kiwaragia you know you call things ona utuka Ngai agĩta indo ciothe nĩ gũciĩta ciĩtaga and I have seen it working in my life ni maũndũ marĩa mothe nyonaga ngĩgĩa mothe ndametete mĩaka mĩingĩ mũno magĩũka you are living a life you prayed for yes I prophesied mũndũ wothe you can prophesy about your future you prophesy ngenda gwatuĩka kĩna ngenda gũikara hana ngenda maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tondũ wa ciugo thĩinĩ yombirwo nĩ ciugo ni ciugo koguo rĩ be encouraged I'm encouraged in fact mũthenya wa Sunday nderaga andũ atĩrĩrĩ there's a life we are living today nĩ ũndũ wa ithuĩ kwĩruma because yourself you have never called yourself blessed atĩ we wokĩra rũcinĩ wambagio gũ-complain rĩu nĩ mũtumia ndĩrarĩria haha he mũtumia rĩngĩ watigirwo na rũcinĩ okĩra eĩtaga failure atĩ tondũ kĩhiko nĩ gĩathirire we mwenyewe areĩta failure do you know na shaitani ũndũ ũrĩa andũ matoĩ nĩ ahiũhaga mũno gwĩkĩra mihuri ikuhura stamps maritwa mau moru ithu twĩtaga iwe uguo wĩtaga uguo wĩ introduceaga mbere ya andũ koguo rĩngĩ he kĩũndũ we ũreĩta mũthenya wa ũmũthĩ failure rejected atĩ tondũ maũndũ nĩ magire gũthiĩ kana kĩhiko kĩu nĩ kĩagire kũ-make na nĩ ũrarakario nĩ kĩu kĩngĩ kĩra-make we ũgatũra na depression ũgatũra na kũigua ngoro yaku ĩinamĩte nĩ wemenire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio weĩtire mũru
no ukorwo urarira ukiritwa kiu kiuru we itire. What about in the morning you wake up and call yourself blessed? Uria kiugo kiragwita uria mandiko maragwita. We tu blessed, we nduri reject, we nduri murathime, you are favored. Wone maundu maria meguka muturire-ini waku. Yes. That's so powerful. Tukirikiria ri. Utuvia sinya tiriri ati Satan mucidoka ni kindu kingitigaie athinje onohe na tuge ona orage. Imagine iyo mission niyo Satan akoragwo nayo ro muthenya. O muthenya. No aiye gikeno giaku. No aiye destiny yaku. No aheheje. That is iyo niyo mission yake. Wahingura murango kuri we nego gufethera. Riu ri no rakiunje kiugo kia Ngai. No ndirahuja kiugo kia Ngai kuria Rwai na ndiratigithiria ona mangiuga atia. Tondu Ngai ni akinjita ni amenyaga. Yes, ndi muiganu. Na kuma ngindamenya ndi muiganu ri kuna vitu ninisumbuangi. Tondu ndonire andu haha nginya makinjira atiriri ngihunjia ati ona huyo ni kama mama ya bishop. Marajita mamu wa na ni wega ndo bishop ti mwana. Yes, marajita mamu wao na ndiruga atiriri uti undu ngingiririria gwika uguo ona ndi mamu wao tondu ndina miaka 50. Undu bendikitie kumenya riri ni miguo yerekana irekwate ngutare riu ngutare Satan ni athuye kondiru na mundu wi haha. Yes. We haha uguo ndu endaga akureduce nigetha uke munegotiate nake. Oh God. No na ciugo icio uretwo nigetha cinyihie confidence yaku. It cannot. Nigetha ri na hindi uri urakuria ri mundu na tubado twa ngori. Imagine ucio no urakugia. Focus. Na thimo ya focus. Focus. Yes. And God is so faithful. Yes, na mundu mothe ni mega na gutiri mundu tari past yake na gutiri mundu tari maundu maria mamurigicite uguo na maundu mothe ni mekoro mega. Na riu ri bara ri ni yukagira riri na ni wega menyithio tutura ku social media bara citu cira ku social media. Tondu riu menye ati how many single mothers matigirwo na matiuka ku social media. How many single fathers no matiuka ku social media. Mundu wothe ri ni akina kihoto giake gwikara ria wothe akwenda. Uthi na mbere na kujia kiugo kia mwathani. Nireke hujie ngugi na Ngai ni andeithĩtie na ndirera andu atiriri atumia kwanja mende. Let them have self love. Wenda ri ni ugia kindu gia kuheana. Yes, no na wenda ni uhota kwenda mundu ucio ungi. Koguo wende muno makiria eheria uhoro ucio uraigwa tu wa kuigwa wina bitterness thiine waku kena rucio ni rwa Ngai. Na witikie Ngai utigane na thina kwa Ngai gutire kindu gutari na witikire tu gutungata Ngai mutungate tu no kamwiraga ni ndagutungata nengera kiria ndirabatara kwa Ngai gutire kindu gutari. Finally mission yaku Ngai ni akure thiini wa ministry na riu mutumia wa bishop you have a very great responsibility kuria atumia aria makumaga thutha na atumia aria angi. What do you have for them for this for women? Yes, ogo ndauga ni ndirera atumia muno mende kwanza uhoro wa ministry rimwe ni rituhaga kwanza ungikorwo mundu uria wari na call ni muthuri waku as in wagucio ministry ni muthuri so ringi ni wingiraga ukionaga totari muiganu no ringi ukonaga atiriri your life is just ira thiuruka o hau uguo ministry ni etho ndungi wa gwika you have something to do but then ni ngugi ni ngoragwo na ushers ni ndutaga wira wa ushering ni ngoragwo na iretu ushers mundu ina event yake no agwitire no ajitire ni ndi airetu athaka muno marutaga wira wa ushering ni gutuhe mbica icio twikire haha. Yes, ni ngukuhe ciothe ndutaga wira wa ushering aikonu urabatara wira wa ushering uhikini magongo-ini uthoni undu ucio wothe wikaga ni njikaga uguo na ni njikaga voice of an artist ungenda njuke gutangathire undu waku wothe I'll do that. Yes, ndwambie podcast ni ngwambia in fact ni ngwambia tondu Ngai witu ni njoni akuhe cameras na ni akuhe muno na ni camera and I will start in fact uguo niguo ndiraugire tondu ni ndirenda kwariria atumia muno makiria ona ndirenda kwariria ona ni uguo ndakihikire kwari na mundu ungi ndirenda kwariria nginya aya maumire wewe watigirwo uhoro wa kwiyenda na kuma tia gutura uriraga wonagia ciana maithori na kumonia ni ndateirwo unaona baba wanyu ni andigire rora wone aca umagara thie ndungiuma thiko igire wage undu wa gwika ona hota guthiwo ona ungigithakara ndu ukiona mundu ungi gukwenda. Thank you. No tondu wagitura maithori hindi ciothe na gutura ucokaga thutha na kuona ni andeire ri aikorwo ni urakiuga ri muru ndakwendete ri ni akuhuraga ri urakienda acoke agikurage okay akumania hau uguo yes akurage do something. You are right. Yes. So riu social media ciaku witaga atia? Nditaga Facebook nditaga Sue Matheri page yakwa ni yorire but I will open another one no wathi Facebook ni kuona Sue Matheri wathi
TikTok Reverend Sue Matheri. Thank you so much for coming. Thank you. Na wabere ni ndake na muno ni tondu wa riri, you know, sometimes we need people with confidence. Yes. Tondu kwina andu atatu makahingiririo nja itura magui na maraya. Oh God. Na riu iguoya. Na iguoya. We niwe ndire kimwe. Ndire kiguoya. Riu no ko nduhura maraya. Na no ko nduri kigui na riu no ko ringi riu weka guoya. Hingi ni undu wa guoya. Oi Jehova guoya ndukana tuika igai riakwa. Na no ni iherithia. Ni iherithia ria ngoma. Na ni ndanakorwo na guoya. Yes, ndanakorwo na guoya. No kuma ndamenya I'm enough. Ngai. Ni ndi muiganu. Ni muiganu. Yes, ndi muiganu na ni ngutuma atumia maigue mari iganu. You're right. Yes. Coming to the ministry ukohunjiria andu wega wa Ngai tondu ciugo icio urahunjia ni cia Kristo we mwene na maundu mothe ni mekwagira. I'm so happy. I was longing to meet you. Thank you. Nigetha we know we have such conversation. Na wathiri say hi to Bishop. Ningumugeithia. No muri angikona kanya ria gatucerera. Ningumwira. Talk to him angikona kanya. Ningumwira macio mothe. Angikona kanya na ni anjirie ngugeithie muno. Ni akwirораgira. By the way ni akwirораgira muno. Ni endete tabarira cianyu na karitu. Yes. Ugikaigua we no ndurenda kuuga na we ndurahota kuuga ri ukanjira ngugire. Ni ukanjugira? Ni. Ni gutu ndu itoigaga. Okay. Ni ukanjira. Nigutuhoera. Ningumuhoera. Ningumuhoera. Oi ningumuhoera. Aya, thank you. Ngai mwene hinya wothe ni ndoka mbere yaku mahinda maya ma miaraho ngiambararia na ngigoca ritwa riaku. Ni thengio Ngai ni undu ni utukiririe na ugima wa mwiri na wacoka ningi woka gutugomania o haha nigetha turute wira waku Ngai. Ni thengio Ngai ni undu wa mwiroreri uyu witu muthenya wa umuthi. Uyu twire auga ni auka gutwirorera na thikiririo ria turauga Ngai witu wa matuine. Ndakihoya atiriri uyu mwathani ni egutura muoyo na ni ukumuiga muoyo ekage maundu maria makugocithia ritwa riaku. Ndamwitiria favor, ndamwitiria grace yaku Ngai iri oheaga mundu wa thi mwathani umwikage wega o rucine okira. Ithuĩ na ithuĩ mwathani Jehova o turamera mwathani ri ni thengio Ngai tondu uguo niguo kwendaga tumere mwathani. Ndakihoya atiriri mundu uria kwirorera muthenya wa umuthi ni akuma haha na kiugo kiria gire muteithagia kumagia na muthenya wa umuthi nginya mwisho wa mahinda. Ndametiria hinya waku Ngai, ndametiria thayo waku Ngai, umagitire na ugitiri waku mwathani makiumagara na magicoka ugacokanagia nao na meci yao mwathani umahandire kiria giothe marabatara kugia nakio. Aria mathani matari ona school fees cia gucokia ciana ciao cukuru o mahe tondu gwaku mwathani gutiri kindu gutari mwathani. Ndakimeteria mwathani kiria giothe marabatara kumana na kurwe mwathani tondu we gwaku gutiri kindu gitari mwathani. Ithuĩ na ithuĩ mwathani tukiuma haha twahoya twarane na ithuĩ tugithi gwika mawira maitu mwathani. Favor yaku irigiaga andu aku mwathani niyo twahoya mwathani. Ona ngugi mwathani ndamuiga moko-ini maku mwike wega mwathani. Favor yaku mwathani imugie iguru mwena na mwena show-ini ino yake iriekaga mwathani. Nake mwathani ndukana mwagire kindu kiria arabatara mwathani umuhe no toria mwathani augire moko make ni maguciarithia. Reke mature maciarithitie irathimo ire mwathani uri muheaga. Aria othe marikaragira giti giki mwathani Jehova kiria giothe mariukaga haha magibatara makagia nakio. Favor iria maribatara kugia nayo ukamaheaga tondu Jehova wi mwihokeku. Twetiganiria na kurwe mwathani. Thengio mwathani ni ndu wa cameraman onake muhe kiria giothe arabatara mwike wega mwathani agiruta wira uyu mwathani uge waku umugiage mbere mwena na mwena thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Riu ndetikia wi Reverend mahoya mau matingiho ni mundu wa kawaida. Amina. Tuhe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwariria mundu you know somebody need an encouragement mundu ngenda gukwariria. Ni manjaririe na nie ndire na thina mundu kunjuria kiuria giothe ni njokagia tondu ni njui Ngai ni he ugi Ngai ahete itari naguo ani best oire tu uguo. Koguo huria namba yako 0728 164 191 0728 164 191. Andu mangenda uka kanitha-ini iku Irwai nona haria Naivas Rwai thiini town okorwo ni matatu rahuthira cuka Naivas hau hena nduthi umere tu makurehe kwa Bishop Samikei ni magukurehe na wagikinya kuu uga wi mugeni wakwa uranyonire kwa Ngugi. Thank you very much. Na YouTube channel ni hingurite? Ni de YouTube. Oh God, Sue Matheri. Yes, Sue Matheri subscribe. Na ma subscribe na moige moimete guku. Ku kwina nyimbo ciakwa ciothe and na nigukirehe mo content na nijune tulirathimagwo hamwe. Wire Bishop ni nyendete maritwa maingi maria ai ni sidathimaga muno. He's anointed man of God. Na ningenagio you know andu acio maina nini hotaga guthikiriria riri nduika ni urijira twi out of the camera kana kiheo ngoro ndina kio riri nini menyaga Ngai akiaria na atekwaria. Ngai ni kiheo ona niguo hana ningikwira uguo niguo mundu ucio ri
ni arari horo wa Ngai. Oh God. Oi ni kiheo. Ona ngikugeithio guo gugeithio guo ni ngumenya ka wi mundu wa Ngai kana nduri. Oi Ni ukunjira niki kana ni kuguruka. Ti kuguruka. Ni kiheo kuma iguru. Nä kä heo kuma igå rå nä gä a kwä igä rä ra kweri rä u tondå menya rä u to maå ndå ma Ngai maå må Ngai na niä nä njå wä må hoi akwa rä u rä hena thikä rä ria nyamå yaku å kä njä ra å kiuga atä rä rä atä maå ndå marä a we wä namo må thenya andå monagwo må ndå å thekaga makiugaga å ratheka ta må ndå å cio ugire but kwende ngä nderoreire cå yaku ngä igua gwä thithimo kwo ngä menya å kä menya gå kå kwä na roho wa Ngai andå rä sometimes menye nä atä rä andå rä andå matimenyaga nä kä marahå ra nike tumikinyie hau sawa to ndienda tuthie into another nao tuthie tukinyie hau Ngai akurathime na Ngai akuhe favor na Ngai areke utungata waku autware kuria wendaga tondu uguo niguo Ngai arutaga wira favor yaku ungikaigua ni ukenda gwacoka guku gwitu hindi ingi Ngai akuhete message ithe urenda guka kwariria atumia kana gwika atia ugoka nigetha utwaririe njeta ringi ni ngwire ni ngukuhurira ngwire riu njeta ndi no ndirenda kwira atumia ni sawa sawa I'm part of Morio family. Thank you. Yes. God bless you. Thank you very much. Thank you. Asante. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku wa gutwana hamwe na ithu tukenaga muno hingo ciothe tondu wa guthi na mbe na gu subscribe na gu share. Ni tukenaga muno hingo ciothe tondu wa wendo wanyu. No wega ngurikene tukirikie tuna ndemetagwo Final Properties Limited na marakwira ni area broti guthi guku bururi-ini. Ara marakwenderia broti riu twina Genesis phase 2. tutire turamira unchi no ni guthire rathira na tukumira unchi next week kure mwena wa Kambiru wa broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai kwina thitima ni kundu kwega muno na nguraga ukigwa twagweta ndindi nyoro ati Kambiru igwe ni kiharu umenya kwina rami kwina barabara kwina mai ma kunywa matheru ona ma kurima mari okuo na kuo no ngithio wake ni ukota guthomithiria ciana ciaku for free ku tukura tukwiraga ati uthio ugure kio geterera gikure ku already ni gikure ni gukundu gukurite kuguo ni guthi na mbere tikira ukoro kioria cio wa Final Properties Limited 0768889923 nigetha kubange na maundu maku mothe makoro maroetwo na njira njega hura thimu ro riu nigetha wambie kwibanga na ni maundu maku mothe ni mekoro makigacira na tugacokia ngatho no tukirikiria kwi andu metagwo Phone Place Kenya marakwe ni hinde ria kuria kwigirira thimu we oratwirorera season ino turakwira wagura thimu gwa Phone Place uragia na mweke wa ukoro kihotana iheo mwaki uguo ni kwenete wagura thimu twakwe tigiti na tigiti ni gaguteithiria ukoro kihotana thimu teitha tuturakorwo tukiana mwico wa mweri uyu na ningi ukoro kiheo accessory ngurani itikira kuhura thimu nigetha ukoro kigia na thimu kuma gwa Phone Place tukona Nairobi andu etagwo Bazaar House Fast From wathie ku wagura thimu twakorwo tukwe tigiti na ningi ona ungionda winja ni turakwira na twakuihuriria na maundu maku mothe makoro makiri sawa karibu sana wigure thimu gwa Phone Place maundu mothe ni mekwagirira thank you murega njitagwo David Ndugu ni CEO wa Final Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona tawa ikarangai no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Ni njetagwo Ngugi wa Karanja MC na ni ngetwo Apostle Ibu wa Kayole turakonyita ugeni guku gwa Fineland Properties Limited kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 wona ndi maundu mariku wona guku wa mbere guku ndona kundu gukuru kundu mundu agiaka retirement home mundu agiakira ciari yake na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia asante kwina mai kwina barabara kwina thitima o ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni goko ne kwanyu ne kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we go broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Final Properties Limited 0768 88 99 23 uke wigire mugunda guku ona we korwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona gaita aikara no agoka asante mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri thank you asante